ne wa motorere ore idwe totoraga kwende we koraga mewero inegatagate motorere okamosa ukarigo abikiate ukaga mwihoko wagotora mwayo Koibora, nike orute oira, kure awagereire, namoge tuikania, masiora gerera, no kuhotana, umera na oira, tenga ine ahotaga. Ndakwethia mwereri wa buya wa jihia official gather nyige ni tondu wa kunyitanana ni muthenya wa umuthi ona gukorwo ukinyitanana na ithwe mahinda ini mari mothe gai twero kurathima wiguku Kenya ona nja wa Kenya na haha jikarite ndarora mwena uria ndirona iria ria Naivasha kogo de mwena wa Naivasha kundu gwitagwo Mwishiringiri gwa ithe na nyina wa Njeri aria tukire kuona muthenya wa umuthi na theine wa miturire ni maundu maingi tugeragira na mundu oguo aumagara eciragia ari coka othayo na maundu make mahota guthie na mbere no ni kuri mitino tu cemanagia nayo igatugiria gucoka gwikaga maundu maria twikaga oro muthenya oro muthenya nikio tukite mucie gwa ithe wa Njeri uria waumagarite ota uria tumagaraga tugithi gwetha no agicemania na mutino wa farafara uria gukorwa gitutaririria muthenya wa umuthi mutino uria wa mutigire ati akuhota gukorwa agika maundu maingi maria tugukorwo tukimenya karibu sana nititagwo Wambui wa Wanjihia tunyite ugeni ithe wa Njeri na nyina Njeri akiri o haha uhoro waku ndiĩ na ũru mwathani arogocwo akumio muno amen so gukũ nĩkuo kwanyu gũciarwo gukũ nĩkuo mũciĩ gũciarĩrwo Oh, di kecil itu aku nak ukan okir. Negeri dah berdira. Aku ni muka dah wasiari. Oh, ni muka dah wasiari. Negeri aku lewa ni tu kira itu ni muda aku. Aku komet aku mila 94. 94. Yo, kau nak ukir aku nak. Nenek aku ikat itu nak family aku. Nenek aku ikat itu nak family aku. Ikat itu mereka ikan ha. Ah, tu nak itu dah te. Aku vote. Oh, miaka 40. Ni miaka mingi. No no neita kindu, ndu neita kindu ha. No ho wagiethera mundu. Mundu ni mundu no tora ni ha. Na gaya ke mutana hira na twana. Twana hira na twana. Ni na tuigana. Twi na twana tuigana ona tutadatu. Ndiga tutara ku. No no tuiga. Kuiga no wega. Kuiga ni wega. Ndiga tara ta mburi. Niguo. Mburi ni ontithi. Na ni twega. Ria mukuru hi na miaka ta igana riu no naite uciaro ni 90 ehe ikaria kanini ni hindi karekire 80 ni mwaka uyu gatithiite secondary uyu wa corona o ni karahitukire karari na max magana meri na thate magana meri ma thate okay sawa sawa no ega na ni juni we ukiona cukuru koguo ni turarithie na an na rakijira ni akwendete muno anjira baba witu aturaga na mathina na no wende nigetha uhote gukorwo ugietha uteithio uguo ni gutariria hihi uria gwathire na mbere na uria wacemanirie na mutino wa barabara okay riu ndaririe riu ndio methara-inĩ rĩ ndĩarĩ ndereba
Wari derefa wa matatu wa rori wa rori na kwa indo kuma Busia gatwara Nairobi gatwara na guku Meru ikiona mutino na guku Bounty Forest aha gari yake kwa ke na irima ya guthira aha irirusi balance riwe yake kwa na kwa ndo lona ile mutino ikeri gona diamenyire ringi o watu ari othibitari ate kwemenya nda twari othibitari ate kwemenya nitwaro ero dole tingikara ngathi kuigiri yogirutwo hau ngire magire ho Kenyatta aha Kenyatta agiikara kou mieri ere akomire mieri ere riu ndaguthitwo spino aha ikiikwo operation ya spino ngikiohwo kiria ndakiohirwo riu ndagiikwo spino ri riu ndakirirwo ngiiruke ngithia clinic hindi iyo maguru niwahotaga gwitwara ni wega biu hindi iyo wagia mutino ri hindi iyo ndagia mutino ri niguo nindakoma ni ngomete o miaka haha kana itekuhotwo na gukira hindi iyo kwari mwaka uriku hindi iyo wagiire mutino ni naite ni 2011 mweri ikumi na inyanya wa ikumi 2011 ni mabu ina memory biu niguo ndakionire mutino ucio riu maguru kuma hau kuma kugwa ri ndakomire matuko maingi ona Kenyatta ndari o mundu wa kugarwo ndari na ironda nyingi muno nundu wa gutura ngomete guku nindathambirio ironda mwaka mugima nindathambirio ironda mwaka mugima kuu thibitari guku mucii ndagathigitari ukagathambia ki ironda ciokire nundu wa gukoma muno koma na guku thutha riu ngikorwo riu ndi hau hana atia kioro ndithuaga kuma hau mathugumo taguo ndungiigua riu ndingiigua nginyagia riu miaka ikumi riu ndiguaga kioro na mathugumo ndikiiguaga nigakiigua riu ngiikara uguo ndikara na ndaipa na hothagira katheta wohaga ndaipa na katheta miaka iyo yothe ikumi miaka iyo yothe riu ikumi na gutiri wira urutaga ndi wira ingihota kuruta tondu riu ri tiga guikara thi moko guku mena hinya no kuma haha ri kuma ha Njohero kuma Njohero gukuruka maguru mahana uguo kuguo inaina kuguo gutiri ungi kunywa uguo ni ukuigua ruo mere njigua ruo no kuhingwo tariu kwiheho ri kuma haha ri maguru ni magandubu ni ta ngaigua ta makuite ura ingihutia uguo riu naguo ko ngaigua mahete ti ta me mwiri wakwa no nduri kironda na guku thi guku thi riu ndiĩ kironda maundu maria ugeragira o muthenya maritu mundu ngia hihi mundu wa kawaida atageragira ni maundu mariku riu maundu marageragira ri tu macio ma uthembo ucio tondu ndiri undu ngihotaga ndungirutira wira ndiri wira ingi utiga nyume ri njikire kiratu kiu ukahora ukahora ri ndiri undu ungi ingihota ona mburi iyo ngiuma ithie mugunda ndingihotana nayo ndungihota tondu ingitegwo ni karunyaki hanini uguo ndithi tondu ndiri na konturu konturu ndiri na ndingihota kuruga maita na mukwenjo uriku uyu riu kurugama ndingiruga maita na muti ndaipa ni kugura muguraga o muthenya ndaipa ni kugura tugura o muthenya na ni uhoro ukiri muritu especially hari muthuri tondu ni undu utakiri wa kawaida ni undu wa kawaida undu ucio ukuiguithagia atia undu ucio ni unjikagira mathina riu ngakiaga wiki ngakiuga ngai muthenya umwe na wagakana wakinjukira hihi maundu macenjie ni gutiri undu uremaga ngai na mutumia waku niwe ukoretwo agiguteithia ihinda riu riothe ihinda riu riothe tukoretwo nake ndarieherera ndarieherera riu nionaga ni akwendete biu undu wa mundu ri wa mundu riria kwi thina na gutari kuga ni wonaga biu haha ni ndacagurite uria wi gaku hindi iria urathianga uguo hihi na andu ni kuri maundu hiu uiguaga magagwikira ngoro kiha tondu ni ukuona aria angi makiri sawa matuuraga nao ni maundu mariku makuritu ni ndimiroragira andu aria twaturaga nao no mararuta wira na nie ndirahota no riu ngera ngai ahe hinya ngera ngai ahe hinya ndie gwiciria uguo tondu ndihota undu uriku no ingi uhota ri ndui no ndi urute ni tauguo na ngoro no ngari ta iyo ingihota ri ndui no guingira na ni ngutwara ndu itiga ni maguru maya matari na hinya ri kimeciria ngari ni ngutwara maguru ni werirwo no uthondekwo kana ndagĩtarĩ rĩa mũico augire atĩa maugire thiĩ njarie gwĩka mazoezi mazoezi rĩu ngeka mazoezi rĩu ona rĩu ndatũra na wheelchair
gigiuka oguo ndagitare gakinjira horo wa masoezi githie huruche agiukira ngi wa mitino eigana ere ere gachuhuka nayo gachuhuka nayo giakirwo kinyamu gikirona haha ha niho wageragira ha niho ndageragira kugeria kurugama oh ee maguru magie na hinya kwa gatinda aha gatinda hau ndaroga ma ndaigwa ninge ndana wa ngagikarira thi okahora wa na riu ni hotao at least go gikinyuki ni nginyukagia tondu riu hau ona kene ngire ndikaraga thi haha aha ni gutari mbura ni thi o hau kene ngi aburu ndia nda ukuwa ni nduthi kahora kahora ndu ndire na ihenya ngagithie ga tere ta gana ndu gacoka gacoka ndi gicoka ha ni ngoma ngaigwa ni mundu munogu ni ta mundu urutite wira ee ke ta batwarie na mam tondu ni njoyo nake akire moritu maria mamurituheire ee ya todo mudure yada de kamaru arimu ukiigua goritu wewe ukire haria ukinete ni hale bedding no abe no age kuigua mathina kietwara ni thie na nyina njeri uhoro waku mathani agocho amen eh rire akigeire mutino hihi uhinde da waigure ni agia mutino ni undu uriku wagukire meciriini ni hinde ria ndaigure ni agia na mutino ni ona desiretie ndari muoyo kuringana na uria riu ndakiragwo na ria ndatwarithagio no thutha wa uhoro ni ndagicokire ngikimenye muoyo to ndacokire ngihurirwo ni ndagitari na hindi wakomete thibitari ya rifaro rifaro ko na guku mwena wa ruguru Eldoret ngikirwo ni aronire mutino na akomete thibitari ya rifaro riu riria nderirwo uguo na brother ciake ikirwo brother ciake ikinjira cio nicio iguthie rifaro nigetha cithi cikamenye uria hana ciathie ni ciake mukorire na igikora ni mundu nginya utarehota ona ni mundu utaremenya ni makiri na gakari makimukua tondu na thibitari iyo nayo yari na goro muno tondu ona akomire muthenya umwe na nuthu tondu agikomete utuku na muthenya uyu ngiagikuo na thibitari wekirihwo ciringi ngiri bote makimukua magiuka tumutware Kenyatta niguo twathi Kenyatta ni aregirwo kuoywo Kenyatta niki tukirwo tumucoki Naivasha ekwagirirwo tumutware thibitari ya Naivasha twacokirio nake no tuku na tugicoka thibitari ya Naivasha na agikoma Naivasha ta mweri mugima na hatiri undu ekagwo no tutawatwarua he tondu kuria Naivasha ni maturagia ni kii kiagiria thondekerwo Kenyatta na mundu ndagirire guthondekerwo ku kogo ni ta guikanirio ni ndagirire guthondekerwo Naivasha riu Naivasha ni aikarire ta mweri mugima ndokaga okuo ruciini nigetha ngithinga ngamucenjia ngamuhura ngamwikira maundu maria arabatara na riu thutha wa uhoro niguo twacokire tugikirwo ni ekuoywo na atwarwo Kenyatta na no tuthire na ndagitari nigetha twitikirirwo kuoywo tondu tutari na ndagitari ndangika atia ndangioywo niguo riu twagicokire tugikibanga na tukirwo gutire na ngari no tucaririe ngari no tucaririo ngari turihe ngari iyo kumutwara Kenyatta ngari yacaririo thibitari ngigirigiri ikio tukioya na madagitari ni ambulance riu niguo twamutwarire thibitari ya Kenyatta na agithi na akioywo tondu riu twathi na ndagitari koguo Kenyatta nikuo eguthondekire riu twagithie oyo ni madagitari riu niguo wira wake wambiriirie wa gutuika riu ni egukirutirwo wira thibitari ya Kenyatta ni atuikire mbere ya guthondekwo hena mbica ekuhurwo mbica iyo ndaiguire ikirwo ni aingirio kinyamuini thiini MRI aingirio nigetha acoke riu amenyeke uria riu ekwambiriria gugithondekwo tugikirwo turute mbia ciringi ngiri ikumi na ithano nigetha ahurwo mbica iyo na mbica iyo tukirwo ahurwo angihitie nyagunyie ithuke nigucokere gucokerwo ringi na turihe ngai no mwega tondu ndakiri undu akihotaga uguo na ikio mbica ini iyo ri ndaigana kwinyagunyia na mbica ndiagithukire uguo ihinda riu riothe aikarire thibitari niwe wathiaga kumurora ni hari na andu angi ni ndathiaga kumurora na ni gwokaga andu angi buratha ciake na no muno makiria nie ni nie ndathiaga tondu ndakiragwo o ni mararu tondu riu nigetha makihote gwetha mbia cia kutumuteithiririe riu nie no nie ngikire ati no nie ngithiagire thibitari tondu
hindi ya mbica twari nao no gwa kinya riu ya gutwarwo dieta ingo ya guthie nginya dieta nini ni ndathire nigetha njikare kuo menye ni atwarwo dieta na kana ni okira uri awothe gwathie na mbere nigetha ndimahurire thimu ndimere injuge ni ndathire na tugithina mwana uyu wakwa na kairi na muiritu ngi wa muiru wakwa na mwana kiongi tena wa mwiri wakwa yani tondu mucio witu tukoro tu nyumba igiri riu mwana kiari wa nyumba eno engi na tugigikara kuu na tugieterera athondekwo ni tuge oimaga dieta ta thaa igiri cio tuku no ni agithondekirwo haria mahotire hindi acio ana watigagira aya ngia ciana ici ingi ndacitigaga guku mucii na ni ndaeraga my brother agoka akamararia ni tondu siesika sitige kate sitige hotire go survive tondu matiakiri andu matiari andu anene to ni njuge riu uyu jeri no ngi uria mafuatanite acio ni ingire tiri andu anene mahinda macio mothe itho ya jeri atakoretwe wira we ni urutaga wira ni hei mahinda ona itari wira ndarutaga tondu hindi no riu atari wira tondu riu ni aigua riu dikire undu ndiri hota to ni nie thibitari thaa ciothe ni nie thibitari na ni ni ndakiragwo ni ni njagirire gukorwo ngithie nigetha na waya ngikira makiona makandeithire ni ni njuge ni mandeithiririe mahinda mau kwari no ritu ucio munene no ni gwagikinyire handu ona magikihuma niguo riu ni tuge ni atwarirwo thio ta rita ria mbere na ni acokire ningi gugikinya handu hangi mugongo ona wikitwo ati ukirehe thina ugituika mugongo ucio ni uregire kuhona kironda gigatura kiruta mahira na haha ni kiahonire riu aji agiti kiahona fi o ndoro wahona fi ehe na riu kironda riu odresaga o muthenya Rĩu rĩrĩa mahũmire gũgĩtuĩka no twĩke kaharambĩ nĩ twekire kaharambĩ karĩa gatũmire ningĩ acokio ningĩ thieta rita rĩa kerĩ na agĩgĩtwarwo thieta na agĩthondekwo ningĩ rita rĩa kerĩ o mũgongo ũcio ona ũthondeketwo ũguo ndũigana gwĩtĩkĩra kĩronda kĩu kũhona na nĩkĩo no mũthiĩ ũgĩtũraga kĩrutaga tũmahira na harĩ kĩnene kĩronda kĩu ũrĩa gĩkaga mahira magĩa mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩu magĩa mwena ũyũ na mwena ũyũ makatuma karima karĩa mekumĩra magajia kumĩra ha kumĩra hau rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũithe wa Njeri okire na ũkĩigua rĩu arahũthĩra ndaipa ndangĩhota gũthiĩ kahinda ũhoro ũcio wa woire na njĩra ĩhana atĩa nĩ ndaiguire no mũritũ ba mũndũ mũgima gũtuĩka rĩu arĩhũthagĩra ndaipa no ngĩkĩra ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe ũndũ wothe ũkaga akĩwonaga na ũkaga wĩna gĩtũmi harĩ we niĩ nĩ niĩ itaroĩ ũndũ ta ũcio no ũke nowe ngai we mwene nĩ aramenyete no wĩke atĩa no ũke ngĩkĩra ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩwe ngai ndaiga mbere na nĩwe ũrĩmenyaga indo ici kũrĩa ciriumaga nĩ njuge nĩ tũgianĩte biũ na kũgũra ndaita tondũ nĩ tũhũthagĩra cigana ahũthagĩra cigana o mũthenya rĩrĩa atarĩ na moritũ mũno no ahũthĩre ndaita igĩrĩ no ena moritũ na ndaita ithatũ no akĩhũthĩre na mũgũraga atĩa ndaita ĩmwe he ciringi igana tũcokagĩrio ciringi 15 ũcio nĩ cigana 85 ũguo nĩ kuga igĩrĩ nĩ kĩĩ nĩ 170 nĩ 170 na yakorwo nĩ ithatũ wakorwo nĩ ithatũ mũhoro eka mathabu it's a 5 times 3 ũguo nĩ almost magana matatũ weherie 45 wao na thaa ici nĩ ũrutaga wĩra niĩ ndirutaga wĩra tondũ wĩra ũrĩa ngĩrutaga nĩ wa gũthiĩ mũgũnda no ndikĩrĩ wĩra ũngĩndutaga ũguo kũngĩaga kĩndũ mũgũnda nĩ ũguo na niĩ tongĩrutaga wĩra wa gũkĩrĩma na rĩu mũikaraga atĩa ũhotaga atĩa gũkorwo ũkĩona ndaipa icio okorwo nĩ gũcoka thibitarĩ no we gũgĩcoka katheta nĩ acoka tondũ thutha wa mweri no athiĩ rĩngĩ mweri ona ta maita merĩ na kiriniki mweri rĩngĩ maita merĩ nĩ tuge ciana ciakwa nĩcio irutaga wĩra ũcio rĩu mũndũ harĩ onera kĩbarũa tondũ ti atĩ nĩ mawĩra mega makĩrutaga
nimoyaga murigo gucio magakiuga ati tondu ngai ni onire ni wega ni marigeragia haria mundu egukihota na tungikiaga ri ni tuthia na tugakomba twakiona mbia tugagika ati ubwo hare mweri ni mukora mukihuthira mbeca nyingi tugutagira mbeca nyingi na ciana no irakibatara na ni wakiigua riu ni ona akigwa na ngari ngeri na wabui ni o mari ciana iria ingietire ciana ngima no aya ngi tondu tumwana ndina twiri kamwana kau kamwe niguo gekaga iti baba wa thibitari gekire iti e thibitari kamwana ka mbere na ni njuge ona geka kigerio gatiekire wega na gagicoka gakiuga ni gegucoka cukuru no riria acokire cukuru na niwe nginya wathire kwiuriria ni akinyire handu agikua ngoro tondu anjirie ni mamu ndironete ndacoka cukuru ta baba egukorwo ahonete nigetha hote guthukuma andu are cukuru no riu ni ndiragire mwihoko ona ndarahona tondu ni ndirona agicenjia riu ni bata wa cukuru ni ndarigwo ni uriku riu kaba nie nyanjie gugiethera kiria ndona na ndona igana riu ngakimugurira na nie taipa riu akihana ni atiga cukuru ni arega guthie cukuru riu aria me cukuru ni igana riu thaa ici ni ndirari na kairitu karari form 4 karekire form 4 na ni njuge ona mwana ucio athomete ona mathina maingatwo ma cukuru ni mo maingi agoka agatura haha mucii ona ni ndiragathire ngai muno tondu mwana ucio wakwa ona aturite mucii ndaraiga ndeguthie cukuru aranjira mamu gia na hinya na witikie ihinda ria ngai no riguka na no ngucoka cukuru ona ndagika mwico ni tuge arahingire cukuru na thiri tondu ona ni arimu matumanire haha makiuga acoke cukuru ageke kigerio ongorwo ni njagite otherwise agigicoka cukuru na areka kigerio ni athoma na mathina maingi makuingatwo agoka agaika cukuru guku nginya mweri mugima nyaka juria mam no thie wira ni na ni ngigitigana nayo to mathina ma tukigereire ri no maritu na no maingi na ni ndirona wina wendo I no ri ni ukire handu ni wagire oho kamwira ihi tiga kwamba guthi kwandikwo wira ngai no eguka ringi ngathi ngona ta ngiri imwe ya mehinyiriria hĩndĩ ĩyo no mũrabatara ĩ ngamwĩra kengiri ĩno ĩ ũtware cukuru hau hangĩ ngai nĩ egũka agatwara akĩnina ningĩ thikũ ta cigana ona akaingatwo agoka ningĩ koguo tiga kau ũcio arekire form 4 na ũcio arekire 8 hena ũngĩ ũrathoma thaa ici rĩu ndirĩ na twana tũngĩ twĩ cukuru tondũ rĩu aya anakerĩ rĩ ũcio waigire ndekwenderea hena ũngĩ wĩ thutha wake nake agĩka ĩti agĩikara rĩu ngĩcoka o kwa ihinda rĩngĩ ngai akĩigua tha he mũndũ ũramũtwarire kothi ũcio arekire form 4 ĩhĩ kamwana kangĩ ga kerĩ ke rĩu ke kothi ya kĩrĩa ya nduthi na nĩ tamenyete ona ehinyagĩrĩria hau no gũgĩkorwo ndakĩrĩ na ũndũ ũngĩ akona akĩhinyĩrĩrio hau tondũ ndangĩkĩhota gũkĩigĩra wĩra wake ũndũ ũrĩa ũkũritũhagĩra kana ũmũritũhagĩra mũno mwĩ ta bamĩrĩ rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ithuĩ tũritũhagĩrwo nĩ kũgũra ndaipa na gũcoka ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ na kũgũra ndawa ndawa anyuaga o mũthenya tondũ ndawa ona he tarĩu na thaa ici he ndawa ihu anyuaga o mũthenya ndawa ya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na ingĩ akĩhũthagĩra maita matatũ mũthenya na tarĩu icio imwe tũgayanagia na tũtingĩhota kũgũra ndawa icio ihamwe andĩkĩrwo ndawa cia mweri mũgima tũgayanagia rĩngĩ ndawa cia 500 tũkamba tũkagũra icio cia 500 akamũira ithirĩte tũgacaria ningĩ ũrĩa tũgwĩka tũkagũra icio ingĩ nginya tũrĩkie ndũ cia mweri mũgima ndawa ndũ cia mweri rĩ ĩkoragwo ta mbeca cigana nĩrĩ wahota kũmenya he rĩngĩ andĩkagĩrwo ndũ cia 3,000 mweri ũmwe na rĩu hatarĩ ici ingĩ koguo ũhoro wĩgiĩ irio irio cia o mũthenya tondũ gũtirĩ wĩra ũrakĩruta na mũzee ndararuta wĩra twĩkaga ũguo irio cia o mũthenya ciana ici ciakwa rĩu njeri na wambui moyaga kũu marutaga mawĩra ma nyũmba mandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba rĩu mona mbeca mũico wa mweri
meranaga tukugura irio irio ogoro ni igukinya gatagatiini ka mweri ni sawa okoro ni igukirikia no sawa ringi no mathima gure mutu haria hinya wao kinyite igetha maganie besa iria mena cio nginya cia thibitari na kugura daita toro no megukiruta icio cia daita ni ndathi mugunda ringi ni nguki riria ringi gukire kwegega ngona nyoni ngatwara thoko ongoro ni ndona mutu uria ni uranyiha ngakiongerera kamutu karia nie nguona ka o muthenya ona ringi no twage na tuikari uguo wakoo maundu macio nimo makoro maritu horo wigie irio airitu aku madu kuma niyo maguraga irio tondu riu nie ndikiri kundu ingihota guthikura ihu tondu riu nie ona ingiti ndi ta riu nie ni njuge ni ndari na mburi o hindi na ng'ombe o hindi iyo ndimitungatira-ini iyo igiuka ikiiywo ngicoka ugithie kurora muthuri ngicoka ndina kuu ngihurirwo thimu ngirwo ni turairwo ngicoka guka guku gutiri ona ki ni ithire niguo ngikora gutiri ona ki guku ngikira ngai tu andeithie na he thayu tondu iguru ria mothe ni o igitumi kiria kiratuma ngerere mau ona oro riu juice ni ndirari ningi na tuburi tungi ndacoketie ningi turoka turaiyo turaiyo andu matiri tho na turoka ningi turaiyo alright kai twakira na hinya na ni mwihoke ku maundu ini mothe na ni tui no ai kumutumira uteithio ona niguo ni tondu ni mumuhoyaga ni ona uguo ithe wa jeri arahota gukinyukia no mwathani na ni ndona guku ena tuma ni ndwa ndawa kana ni tondu wake guku ri ucio riu ni uguo no thio cio ni madwa ndwa uhoro wothi ni murimu tari wa ngothi tondu ngithathi thibitari he agwo ndawa cia kuhaka ngakihaka ngahaka ringi ngona ni cia hoha ringi na ndwari naguo tene ndiari naguo tene no kimurimu riu giukite uguo mutwe naguo haha haimbite mutwe thundu ino ri thundu ino ikenjigue ti ya riu ngiuka kugwa na ngari ri kari gathundu kaiganaga uguo kanini na ndari thie thibitari riu ndawona ngari no igwa mathina ni maingiha koguo nduri warorwo ukerwo ni hatituraga ri riu ngahang'ania na maria na maria maratura uguo rona kari kanini riu thia igikuraga thia igikuraga ni kwendererwo ndigagikorwo thia igikuraga ikiri na maundu mangi tukirikiriria hihi no nyende hwarie na uria aria maratwirorera na umeorie uteithio uria mangikuhe ni to uteithio uriku nigetha mahote gukorwo magikunyitirira okay riu ngimoria ri ndikimoririe ndui ni o mene uteithio riu uria mangihota kundeithia ri mangihota kundeithia othe ri ni ngai mbere mangihota kundeithia uria mekuhota ri ndui ni mbere ya ngai mundu uria ekuigua ngai amuteithie uria ngai angihota kuigua kumuteithia ngika mathabu nguonaga daipa angikorwo ucio thakaga ithatu imwe ni 85 ni magana meri ma 55 koguo o muthenya no nginya mugakorwo na magana meri ma 55 kana muguraga ci ciothe hamwe muco wa mweri tuguraga riu kuringana na mbia ndugaga ciothe tondu ringi ni uguthii ukona meri ukaguthukira igiri ugagicokeria thate ugathiathia riu ningi wamwira ningi eherete ri ningi ukaguthuka koguo hari mweri ni ngiri mugwanja na magana matandatu ma 50 tuge nicio ni kindu ngiri inyanya kathata ucenjagio kathata njagio thutha wa wiki igiri ikoragwo mbeca cigana ngaikuruka na ibaca ukumuthira mbeca cigana riu kuria ri ndindi gakandi riu thia ngahuthura gakandi no ni thia ngakora gutiri ndawa ndawa ukagura ndengerwo riu ndawa ici ndandikirwo ni ndagitari ngerwo ici gutiri thia ukagure ingikorwo itari na mbia ri no igwa ndikugura nyuma ona tiuti ngagicoka ngoka ngagikaya guku ndawa ni nyandikiirwo na ndiri na mbia ndiri na mbia ciakioneka tugakigura uria kuringana na uria mbia ironeka mundu ungienda kunyitanira nawe angihuthira namba iriku namba ya thimu yakwa ni 0727 397 185 185 kuma ritwa ri maritwa mariko Margaret Kimani Margaret ni Margaret Wambui Kimani
ekiti ogo hindi agwa na ngari ri eka ati kiria kiora ri ari registered na kibandi kia mama ogo ni Margaret Wabui Kimani. Wabui Kimani. Mm. Okay, deke mamu atuhe yake. Nake. Sitare siere. Desi nyita. Desi nyita. Desi nyita gana. No, no, no. Wajari mewe naba siya mamu. Jari. Naba. Naba ya mamu ni 0715 987690 0715 987690 Eku mama ritwa mariko mam? Beatrice Waithira Gichuhi. Beatrice Waithira Gichuhi. Kwa shakia gatho muno makiria. Na natoe gai noe kumuone kanira. Na muhotherie murigoshio. Todokire murito. No gai ritwa kire na hinyegi ulea maudu mmothe. Thank you so much mwerewezi wakwa. Neto aduwa kunyitamina na hizi umudha nyawa o mwode. Ture kuwa nyina na hizi wa Jerry. Haria ugi hota ukoroki ni taitemi. Neto adu ni murigo murito wa o mwodenya. Gukoroma kigura diapers, gukoroma kigura idio. Matare nawe na magi hota kunyita neto adu wa audumashio mama korire. Neto adu gaiwi tuare na hinya nejoe ni ego kuhutia. Nige to hota ukoroki rogoma na family. Okiria kenini ugiona. Iguzi a long way ukoroki kemate idia o mwodenya. Gai tuara kula zima muno makiria ni jitago wabui wa wajehia. Deri wa kwarere kwenduma, deri re riego to.